Akiaria hindi ya kigomano gya thikũ ithatũ gya komishoni ya kũhĩtũkia mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ, mũnene wa aruti wĩra a mũingĩ Felix Koskei augĩte kwa ihinda rĩrĩ thirikari ndĩikarĩte wega hũkania ũtonga wa bũrũri na ndĩrĩ na ũhoti wa kũmongerera mũcara ica ikuhĩ. There is no any other means of running government, both national and county governments, other than taxes. And I don't think it would be right for the government to levy or to add additional taxes to pay salaries or allowances for now. We need to live within our means. Augete aruti amwe wĩra thirikari makoragwo marĩ aingĩ no marora wĩra ũrĩa makoragwo makĩruta ndũngĩringithanio na mũigana wao makĩhũthĩra mũhano wa rigitani. We have a challenge in the health sector. And it came out clearly that yes, we could have a bloated workforce or really a huge workforce that is not really becoming very, very effective. You pick in that conference that there is a possibility that many of our medics are usually absent. Forget the strike, but we were told that almost 40% are not reporting to work as they should, or they are not as efficient as they should. And productivity is really about doing more with less. How can we achieve more with the current wage bill? Koskei augete kwa ihinda rĩrĩ igoti rĩrĩa thirikari ĩrarogota rĩtigũkorwo rĩrongoreirio mĩcara-inĩ ya aruti a wĩra a thirikari. Amuta mwaka mũhĩtũku yahũthĩrire tiririoni 1.1 kũrĩha mĩcara no rita rĩrĩ ĩrĩigaga tabarĩra cia ũkũria mĩtũrĩre-inĩ ya Kenya. In the year 2018-2019, the country had 865,234 public officers, and this has grown to the current estimates of 953,041 in 2022-2023, accounting for 10% growth over the last 5 years. Thutha wa mĩario no ya mũnene wa aruti wĩra a thirikari rĩu arĩa mararĩ na mwĩhoko wa atĩ maya kuongererwo mũcara ica ikuhĩ matirĩ na wĩki tiga gweterera o nginyagia thirikari ĩyarĩre wega hoka nĩ ũtonga wa bũrũri. No kĩũria kĩnene nĩ hihi megweterera nginya rĩ? Ngiribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi njĩtagwo Jenga Wambui.